Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũnyitanĩte mũno. Rigathĩ wa Gachagua auma kũrĩa Gatũndũ North. Na kũrĩa Gatũndũ North, thutha wa gũthiĩ kuo na kwaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kororia MP. Elijah as we speak, no kũruma araruma Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa page yake. Ũhoro ona ndũrĩ hau. Andũ thĩinĩ wa comment section matiramũkĩria irumi cia Kororia wega. No marathiĩ makaruma Kororia andũ. Andũ mararũgama na Rigathĩ wa Gachagua. In fact marera Kororia atĩrĩrĩ, we wĩ one term. Ndĩrĩ tware rĩrĩ kũrĩa ũhoro ũyũ umire. Hĩndĩ Rigathĩ wa Gachagua athiĩ kũrĩa kanitha Gatũndũ North augire atĩa? Nĩkĩ Kororia aramũruma? Na arabu tware ũrĩa andũ marauga thĩinĩ wa comment section. Angĩkorwo wĩ hau, ndĩra subscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu Podcast. Kindly subscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu Podcast. Arĩa marathiĩ na mbere kũni support, thank you so much. Patrick Mwaura, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ekũrĩa Gatũndũ North augire ũũ, mwanake ũyũ wanyu nĩ mũtino mũnene. Ona muona akĩyũkithia kanitha nĩ mũtino mũnene. Aheo nĩ mbia nĩ Ruto ahũre na akahũra kana ageka ũguo. Ĩyo nĩyo mĩario Rigathĩ wa Gachagua aririe ekũrĩa mwena wa Gatũndũ North. Nĩngũcoka njuke ndĩmwĩkĩrĩre post iria Kororia ekĩrĩte kũrĩa thĩinĩ wa internet. Ndigwĩkĩra nyingĩ no ni tu after get to comment mwena ũrĩa comment kwa backfire. Andũ matiranyita Kororia mbaru, mama wewe yanta. Ĩno video Rigathĩ wa Gachagua ekũrĩa mwena wa Gatũndũ North, na haha nĩho maũndũ maya mothe maumire. Thikĩrĩriai Rigathĩ wa Gachagua. Mũcerie mũndũ takarũgwa gathagwa atĩ ona angĩheo mirioni 50 nĩcio ciĩna mũndũ ũcio. Niĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa mũndũ, na ndikwenda kuuga atĩ kana atĩa. No mwanake ũcio wanyu ũthomaga kanitha ĩno nĩ mũtino mũnene mũno he nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Kenda kũhang'ĩra nda yake. Kendia andũ anyu. Mũndũ ũyũ nĩ nyamũ ya gĩthaka, arenda kũnina rũrĩrĩ na ndarahitha. Na ũikarĩte hau ũkĩrĩa mbeca ciake ũkĩmũhũragĩra makobi. Ũgacoka ũkeyũkithia kanitha-inĩ. Kaĩ wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Kaĩ ũtarĩ mũndũ? Nyũmba yanyu ĩrabangĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa kũninwo. Na ugĩte acoka, erĩte andũ ao acoka mĩaka ĩno 10 akĩrĩkia gũtigakorwo mũgĩta Mũgĩkũyũ. Akunina kahũa, anine macani, anine iria, anine ngũkũ, anine ngũrwe, anine biacara citũ ciothe cia nyũmba itũ. Na we Kororia ũraikara na mũndũ ũcio ũkoya mbeca kũrĩ we ũkendia nyũmba yanyu. Na wĩ Mũgĩkũyũ akiuga atĩ Gachagua nĩ mũkabira nĩ rũhiũ ũrahũra we na wĩ Mũgĩkũyũ. Anyitĩte Kĩmani wa Icũng'wa arũithanie rũrĩrĩ atĩ Gachagua athiĩ handũ nginya kanitha-inĩ akanyitana kĩa Gĩkũyũ akamahe mbeca makahũre Mũgĩkũyũ. Nake Ruto Guys, nĩ mwene kĩ Kororia oka gũkũ kũrumana, tondũ nĩ aramenya Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩ na nĩ amũnina gĩsiasa kũrĩa Gatũndũ North. Na ũhoro ũyũ wa one term wahota gũkinyanĩra. Rauga Rigathĩ wa Gachagua ndamũnyitire mbaru, ũrĩa anyitaga mbaru okĩre namba 3 but Makiu rita rĩrĩ. Ũguo Rigathĩ wa Gachagua athiĩ kwena hinya mũingĩ ũguo, Kororia ahota kũinũka. Now mũndũ ũgwĩtwo Kororia nĩoka gũkũ nenda-inĩ na maũndũ maya nĩmo athiĩ gũ post. Kwĩna ũndũ ndona agĩta Rigathĩ wa Gachagua cops kana kĩimba. Yani nĩ aruma na ũru by the way, na ti wega ona hanini. Hena post ĩno ĩmwe andĩka, a 69 years old fossil has insulted a 39 years old who is not his competitor with a 58-year-old innocent non-political mom. Agacoka auga, hena post ĩngĩ ekĩra auga, now in 2022 you came to Gatũndũ North, decampaigned me because I was independent. People listened and ignored you. Your choice became
number 3 kwina maundu maingi muno andikite maria kwina irumi nyingi muno ci hau na maundu mangi maingi na riu thiini wa comment section kuona thorai uri andu marera mundu gwitwo Kururia. Friends arauga atiri hatukutambui wewe one time mushwe mshwe kwa hivyo rauga Rakeri gataka gaka Eric Murauga sai ni one time kwanza we ni gakonia we na rauga atiriri ngoja 27 utaona vumbi kila mahali ogathue Kururia gwaku ugiaka mwira Vascat mama we ugiaka mwira wapi boyfriend kababa ugiaka mwira leo nayo umepatana na dawa yako na mogete tuthie imwe kwa imwe ndu muthome yakwe ciothe ungi nake ugite hii ni content una create bro enda kwa rally ama huko Munyoro useme hivyo kana mundu ara challenge Kururia kama athie rally-ini ugiaka mwira aliguza wapi ni mbaya ugiaka mwira one time utalilia kwa choo ugiaka mwira wasaliti waende ugiaka washira. Is this the comeback we are waiting, or do you have any more sensible, mature attack before you blame alcohol? Ugiaka uga dumano fagia dumuna fagia yamenyo sio dumuna nedo leo gaifafa ugia aya channel 7 news makoga utashinda leo online ukiongea ujinga na Ligiji hata hakuongea sana nyamaza mamu ugiaka uga ask him again ugiaka but you have always insulted him. What's wrong when you get a taste of your own medicine? Cecilia akauga Gachagua was not forgotten after impeached, but tables turned and he became a song. Ugiaka a corpse can speak to another corpse called Elijah Kururia. Hani hale kumwetete corpse eta mundu kiiba by the way na mutongoria iwega shoka ugatiriri. See who is talking. Juzi tu Ligiji came to your area and was received with jubilation, showing how Gatondo one is one time. Ugiaka aki unaongeanga mingi, si unyamaze hata siku moja. Ugiaka Ligiji ali inject vile inafaa. Ugiaka Kipruto unalia kama paka imeshikwa na mtego. Kipruto ugiaka Dabora, kwa nini uliingilia mambo ya impeachment? Hypocrite, you are Ruto goon for hire. Shende bora ugo ugiaka kojo urare mamu tiga kanua mojore ugo niguo wikarite guku thini wa comment section. Yani post ici nyingi muretwo Elijah ara post shoka cikigutha ruthingo yani andu matiramukiria andu matire hau mamwira tulia boss horera wewe one time tiga kuruma kingpin ugo niguo andu mamwira. But the reason behind it, remember mundu gwetwo Kururia kwetwo akikoria Rigathi wa Gachagua through ciake ntwanona ni kwetwo akimuingira na njira nene muno. Omothe athie kuri Rigathi wa Gachagua aria uhoro ucio ni mukuwa higwa augire uyu mundu ti mwega andu mahura makofi. Gachagua ena mission na igothe athie hado athie kodi campaign for those people aya maretwo wasaliti. Otie kiugo kiurutha ici thina Mount Kenya region ta gwetwo Gakonia otie kiugo kiuru tagwitwo muthigani na agikuyu ni muhoigite. And Kururia knows very well Rigathi wa Gachagua ni athikiririo muno na igwa andu Gatundu merwo andu Gatundu North merwo uyu mundu acha ni arathi kumwetia kwi Ruto. Higwa merirwo uguo ni amenya definitely watu asha change mind yao. That's why murona ena ruo ruingi uguo kiaria thini wa post ciake nikirona akirumana no riri andu matiramukiria andu ni kumugira maamwikira aikia post uguo ikagutha ruthingo ni mbaya ni noma. Anyway ugo ni woikarite uria Rigathi wa Gachagua arie post iria Kururia aekira kuria no ria andu marareact thini wa comment section. Ugo ni woikarite ugo ni woi podcast kunita kwa andu maragia maundu ta maya na mwana yetu kinene muno musubscribe thini wa channel ya podcast. Maundu maya mothe marekika thini wa bũrũri wa Kenya, especially thini wa politics, ni eta Kikuyu podcast nini ndamũreha maundu macio mothe. So ukiona wewe ni wendete politics na maundu maria ma trend thini wa bũrũri wa Kenya, subscribe, hit notification bell iwendekira content ugakorwo wi wa mbere kumiona. Oguo
Neguo waikarete. Ladies and gentlemen, kindly subscribe. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. God bless you guys.